Nĩ ceceni ya Inoro TV. Ng'ombe 80 gũthererio thutha wa ndaraca ya rũĩ rwa Kapkera kaunti-inĩ ya Baringo kũmomoka. Mutumia ũrĩa ũkoretwo akĩrĩte ikĩro na ũkinyĩte kiro iria ingĩkinya gĩtĩ kĩa deputy president. Atumia atongoria a Azimio kwandĩkithia Martha Karua gĩturwa-inĩ kĩa president. Na tũrĩ na riboti ya biacara ya ngui ĩrĩa ĩtwarithagio na mbere thoko-inĩ ya Lubao kaunti-inĩ ya Kakamega. Nä twacokereria rä rä cihandä thaa 3 cia ũtukũ, ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ. Tĩtagwo Winrose Wangui, mũmereke witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ng'ombe 80 nĩ ikuĩte thutha wa gũtharario nĩ mũiyũro thutha wa ndaraca ya rũĩ rwa Kapkera mwena wa Marigat kaunti-inĩ ya Baringo kũmomoka. Tũhĩĩ twĩrĩ tũrĩa tũkumagarĩtie ng'ombe icio ona tuo tũhonokire ciarera, ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Mbura ĩrĩa ĩraire ĩkiura kaunti-inĩ ya Baringo icũngĩrĩirie kũgũithia ndaraca ya rũĩ rwa Kapkera ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie matũra ma Iringarua na Rongewan mwena wa Marigat kaunti-inĩ ya Baringo. Ng'ombe 80 iria igũkĩragio ndaraca-inĩ ĩno nĩ ithereretio nĩ mũiyũro wa mbura na 8 ikahonokio iguo gũkũ nacio 2 ikĩhonokio ci muoyo. Janga kubwa limetoka, manake ng'ombe ambaye ilibebwa na maji ni ng'ombe karibu 80, na ng'ombe hizo walipofika katikati ya hiyo ply hopper ikafunjika katikati na ng'ombe zikasama ndani ya maji. Ng'ombe icio ciuma cia arĩmi matiganĩte, imwe igĩthiĩ kũrĩithio na iria ingĩ gũtwarwo thoko ya Marigat, na imwe ciuma na tũmwana tũrĩa ona tuo tũhonoketio mũiyũro-inĩ ũcio. Na mimi ni mmoja ya wale waathiriwa wa ng'ombe hayo 80. Ilimaneji kuokoa ng'ombe 2 yangu na zingine zimeenda. Na nilikuwa napeleka kwa sababu ya matayarisho ya shule ambayo itafunguliwa tarehe 26. Nilikuwa natafuta school fees. Sasa hiyo ng'ombe imeenda na wale wengine. Mimi nimekuwa na zaidi ya ng'ombe 10 na kwa sasa nimemanage kutoa 2. Hiyo ng'ombe zingine sijui mali wako. Nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ kũratuĩka ng'ombe icio 80 itirĩ ironeka, na rĩu aikari makĩria arĩmi ene cio makĩũria ũteithio wa thirikari. But the rest out of the 8 that we lost, they have gone with water. Serikali ambayo inahusika na mambo haya ama na hii bridge iweze kusaidia hawa wakulima wafukaji kwa njia ya kulipia hiyo hasara. Ndaraca ĩno ĩrĩa yakĩtwo nĩ kaunti ya Baringo kũratuĩka ndĩninĩte mwaka kuma yakwo. Hii mvua ikinyesha leo na ikute hii daraja hapa na iangushie miti 2 hapa, hii eneo yote itakuwa maji, kwa sababu hii daraja italoa kwa mamiti na maji yote itaruka pande hii. Kwa hiyo ilikuwa ninaomba serikali kutoka leo wakuja wang'oe hii daraja kama hawatatengeneza, kwa sababu hii daraja ikibaki hapa siku 2 wananchi wa hapa hawatabaki tena. Sasa tafadhalini tunaomba hadhara ya haraka mtusaidie kwa hii daraja. Rĩu mĩhang'o ya gũkĩrania matũra macio na kũrĩa andũ arĩa marutaga wĩra mũgũnda wa thirikari wa Thikimia gũitĩrĩria maĩ wa Kapkera nĩ rũgamĩte tondũ matirĩ na gwa kũgerera. Ngĩribotera Inoro TV, njetagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Kaunti 7 harĩ 23 iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu nĩ njĩhĩre mũno, na mũingĩ wa kaunti icio ũrabatara ũteithio wa naihenya nĩguo andũ matikambie gũkua nĩ ng'aragu. Riboti ĩno nĩ kũringana na rũhonge rwa kũramata kũrĩa kũmagaru mũno nĩruo National Drought Management Authority. Riboti ĩno yũkĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhe ũteithio arĩa marĩ kũrĩa kũmĩte kaunti iria cirĩ na ng'aragu. Thĩna ũrĩa ũrĩ kuo wa riũa inene na wagi wa mbura wanjirie mũthia wa mwaka wa 2020 rĩrĩa mbura nini yagire kura wega. Thutha wa mbura nene na nini kwaga kura wega o rĩngĩ mwaka mũhĩtũku, imera ikĩanjia kũhuka na kũrĩa kũmagaru gũkĩũmagara makĩria. Rĩu thĩna ũyũ wa ng'aragu wakĩrĩirie ũndũ rũhonge rwa kũramata kũrĩa kũmagaru rũgayanĩtie kaunti iria ihutĩtio maita matatũ. Iria njĩhĩre mũno nĩ kaunti cia Marsabit, Mandera, Wajir, Samburu, Isiolo, Baringo na Turkana. Ũguo nĩ kuga ũteithio wa irio na maĩ ũngĩaga gũtwarwo thĩinĩ wa kaunti ici na ihenya, andũ maya kwanjia gũkua ta mahiũ marĩa manjĩtie gũkua kumana na ng'aragu. Kaunti iria ingĩ njĩhĩre no itikinyĩte gĩkĩro kĩa ikuũ kumana na ng'aragu nĩ Garissa, Kilifi, Kitui, Kwale, Laikipia, Lamu, Meru mwena wa rũgongo, gĩcigo gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na West Pokot. Iria ingĩ igũmĩirwo nĩ ng'aragu ya gĩkĩro gĩa thĩ nĩ kaunti cia Kajiado, Narok, Makueni, Taita Taveta, Embu mwena wa Mbeere na Tana River. Ĩrĩ ta njĩra ya kũhorohia marũrũ ma ng'aragu, thirikari hamwe na kambuni kĩũmbe ta cio kinyanĩria, nyũmba cia mohoro arĩa hamwe na kambuni ya Royal Media Services gatagatĩ ga kambuni ingĩ nĩ cianjĩtie kambĩini ya gũcangithia irio na mbeca nĩguo mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu ũteithio na gĩa kũrĩa. Andũ makĩria ya milioni 3.5 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ gũkinya rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. No atumia thĩinĩ wa ũtongoria ngwatanĩro ya Azimio One Kenya marenda gĩturwa kĩa mũnini wa Odinga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩnengerwo ũmwe wao. Marauga ihinda nĩ ikinyu atumia rĩu maikare thĩinĩ wa metha ya ũtongoria bũrũri-inĩ, na mendekithĩtie mũtongoria wa na Kenya Martha Karua anengerwo mweke ũyũ, makiuga rekondi ya ũtongoria wake rĩu nĩ yanĩrĩire. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe atumia atongoria kuma ciama-inĩ 26 iria irũgamĩtie nyũmba ya Azimio la Umoja One Kenya nĩkuo ndereti ya gwetha mũnini wa Odinga ĩtenderetio, makiuga ihinda nĩ ikinyu atumia maheo mweke metha-inĩ ya ũtongoria wa bũrũri. As a new leader is going to be appointed by our fifth, our presidential candidate, they will be considering a woman to be a running mate. Na atumia nginya ground nĩ marauga akorwo athuri acio, mũthuri ũyũ gwĩtwo Raila nĩ aretha deputy president, nĩethe na aririkane atĩ atumia nĩo 50% a thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ mweke marauga ũbatiĩ kũnengerwo mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua, makiuga ũtongoria wake nĩ wĩkũranĩire na rekondi ya wĩra wake nĩ yũĩkaine. Mũtumia ũcio ũbatiĩ gũkorwo arĩ Martha Wangari wa Karua. I have no doubt in my mind. Atumia aingĩ nĩ marauga atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa ũkoretwo arĩ haro-inĩ mĩaka mĩingĩ, mũtumia ũrĩa ũkoretwo akĩrĩte ikĩro na ũkinyĩte kiro iria ingĩkinya gĩtĩ kĩa deputy president, mũtumia ũcio nĩ Martha wa Karua. Mũtumia ũcio ũrĩa ũkoretwo akĩrũĩrĩra ungumania consistently. We do not see how you cannot see the value of Martha. And one of the values of Martha is, of course, she's a national figure. She has vied for presidency. Martha has been a minister. She knows how to run government. And Martha's record speaks for itself. Ikinya rĩrĩ rĩa atumia kuga onao nĩ marenda gũtaranĩrio rĩa ya kũhiũhia ngwatĩro thĩinĩ wa Azimio One Kenya, gũkĩririkanwo atĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akoretwo akiuga nĩwe mwagĩrĩru makĩria. Rĩu arĩa nao maranyitĩrĩra mũndũ ũngĩ ta deputy president, ĩyo nĩ right yao. Ithuĩ no kuga tũrauga atĩrĩ tũhana atumia a Azimio a Kenya ng'ima, nĩ kũririkanwo atĩ watho wa Kenya nĩ ũtũhete right ya gũkorwo atĩ 50% itũ gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa political space. Nĩ ndereti marauga meharĩirie gũtwarithia na njĩra ya thayũ, makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ Odinga ũrĩa ũrĩ na itemi inene itua-inĩ rĩrĩ nĩ egũtĩĩa rĩendekithia rĩao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nake mũtongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga nĩ athiĩte na mbere kwĩhũrĩra ndebe akiuga nĩwe wĩna ũhoti wa gũtereba bũrũri wa Kenya ta president wa gatano, amu arĩ na ũgĩ mũiganu na ũmenyo wa mathĩna marĩa maranyamaria mũkenya. Odinga ũrĩa umagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩa mamũnyitaga mbaru arĩtie arĩ mathiko-inĩ ma ũrĩa ũrarĩ barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Qatar Paddy Ahenda, ũrĩa ũthikĩtwo mũciĩ kwao mwena wa Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay. Reflected on many issues, and we told me that at the end of Ramadan, he had made arrangement for me to go and have a tour of Qatar and to meet also with the king of Qatar. MCA, ODM. MCA, MP, Women Rep, Senator, Governor, President. And all of us from Nyanza, those of us from Kisii, we have said we are going to vote 100% for Jakom. Tajitokeza sisi wote tupigie Raila Amolo Odinga kura, na wale ambao wamebaki kwa nomination tushikane pamoja. Baba atakuwa na nafasi ya kila mtu. Raila has a plan for economic revolution. With the Raila presidency, Kenya itastahili ile heshima ambayo inafaa. On behalf of the people of the state of Qatar, we pray for the steadiness of his family and the people of the Republic of Kenya as a whole. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ kĩama kĩa UDA nĩ gĩteanĩirie wamũrani wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, kũrĩa mũmbunge Jane Kĩhara ahotirwo nĩ mũmbunge wa tene John Kĩhagĩ. Ĩndĩ Jane agĩtetia wamũrani ũcio. Kĩama kĩu kĩrĩa kĩamũkĩrĩte mateta 115 kumana na wamũrani ũcio, 94 marĩ ma gĩturwa kĩa MCA, na oho magateanĩria makarora mateta ma 35 magĩteanĩria wamũrani wa ma MCA 24, na oho gwathana ũtari wa kura cia wodi 4 ũcokerwo. In respect of the position of member of parliament, we have received dispute in respect to 15 areas of member of parliament, of which one of the complaints has been dismissed for being unmeritorious or for lacking merit, and election results for one of the constituencies has been nullified, that is the constituency of Naivasha. We have also received a single complaint in respect of the position of women representative. We have also received 2 complaints in respect of the position of senator and 2 complaints in respect of the position of governor. Now, those ones are still under consideration. Most of them were heard late in the evening yesterday. They are still under consideration, and the decision will be rendered, of course, by Thursday. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ mwandĩki mũnene wa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte kĩama gĩkĩ gĩkwamba kũheana tigiti kũrĩ ateti arĩa marĩkĩtie kũiguana na gũtiganĩra mĩeke ĩrĩa na arĩa maracindanaga nao. Kioni augĩte atĩ bodi ya ithurano kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ gũthikĩrĩria mateta ma arĩa matarĩ maraiguana na maiguithanie mbere ya thikũ iria ciheanĩtwo nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC. Maya mokĩte rĩrĩ kũrĩ na inegene rĩa ateti amwe a Jubilee makĩregana na mũbango ũcio wa kũmaiguithania na gũtiganĩria mĩeke. Mheshimiwa Frank Gatho kwambĩrĩria wa kerĩ kiumia gĩkĩ kĩama kĩa Jubilee gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩneana tigiti kũrĩ ateti arĩa maraiyũkirie ũhotani thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrimaga ahũranĩri kũruta maumĩrĩra mayo. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kioni akiuga arĩa mekwamba kũneo certificate nĩ arĩa maikarĩte thĩ na kũiguithania o ene ũrĩa ũkũrirũkia bendera ya kĩama. Kioni augĩte kĩama kĩhũthĩrĩte njĩra ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ watho ya kũria ahũranĩri ciũria ona kana kunanĩra njũng'wa na kũiguithania arĩa marahũranĩra itĩ ici, ũndũ ũrĩa ũmenereirio nĩ aingĩ. Ũngĩenda kuga atĩ nĩ ũgwĩka nominations na andũ gũikia kura kũrĩa tũikagia ndoo-inĩ na marebe-inĩ na katoni-inĩ na kũrĩa kũngĩ, menya no wĩkire ta ũrĩa IEBC ĩkaga na ĩhũthagĩra bilioni 40 Nĩguo gĩthurano gĩtuĩke nĩ gĩetĩkĩrĩka na mwathiĩ igoti-inĩ maũndũ marĩa mangĩtũma kĩrũndwo makanyiha. Mbeca ta icio gũtirĩ kĩama kĩnakĩo, ona tũngĩthiĩ gwĩka ũguo ta bũrũri nĩ gũthĩna tũgũthĩna. Ningĩ ũririkane atĩ gũtirĩ rũrĩrĩ thĩinĩ wa Kenya na kũrĩa matukũ ma tene rwaikagia kura gũcaria atongoria ao. Atongoria mokaga na mũbango ta ũrĩa twĩnaguo. Ũcenjie mũsimamo ũcio menaguo, andũ aya akwa nĩ tũkwaria na nĩ twarĩtie, no tũthiĩ kinya independence na nĩ njũĩ no tũkuoya kĩrĩa, no na njĩra ĩyo nĩ kuga atĩ Jubilee no ĩkorwo ĩgĩthira handũ ha magerie gũthondeka kĩama. Tũtindĩkĩrĩrio mũndũ ũrĩa tũtarenda, koguo ithuĩ nĩ twaregana na ũhoro ũcio, na ithuĩ nĩ tũroria kĩama kĩa Jubilee gĩtĩkĩre gĩkithie ithurano toguo kũrekirwo ithurano iria ingĩ. Ithuĩ ta andũ a Gĩkũyũ twĩ tayari tũcemanie irebe-inĩ tuone nũ ũgũtongoria ũrĩa ũgũthurwo nĩ Wanjikũ wa gũkũ Gĩkũyũ. Mũingĩ ũrendekithagia kũheo mweke wa kwamũrania ateti makiuga njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩkire nĩ ya kumithia kĩama ũhotani angĩkorwo nĩ megũthing'ĩrĩrio kũneo mũtongoria ũrĩa o matanethurĩra. Hakuna mtu atakuja kutupanga, tumechoka na kupangwa, na ndio sababu tuko hapa leo ili tuwashikilie na mtushikilie, twende pamoja, na kama hawa watu hawataketi na sisi to discuss, we negotiate, hakuna mahali tutaenda na wao, tutasimama kivyetu na tutaendelea. Gũkĩrĩ ũguo, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩharĩirie kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mateta ma ũrĩa wothe ũkũigua ataiganĩire na matua ma kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrimaga ahũranĩri othe na gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩaheo ũrĩa ũkũigua ahatĩrĩirio. Nĩ tũiguĩte mateta haha na harĩa hangĩ, mateta mamwe megiĩ maũndũ ma ratings, mateta mamwe megiĩ hihi andũ maikarire thĩinĩ wa panel mahana ta makũinama mwena mũna kana makenderera mũndũ mũna handũ ha ũrĩa ũngĩ, na nĩ kũrĩ na ĩrĩa twĩtaga National Elections Appeals Tribunal ĩrĩa mũndũ angĩkorwo na makaya ta macio agĩrĩire kũrehe kĩama-inĩ na ihenya nĩguo National Appeals Tribunal ikare thĩ mbere ya mweri 22 kana mweri 23 hau na mahote kuona wagĩrĩru wa kana kwaga kwagĩrĩra kwa ũndũ ũrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ naguo mũgarũ na marĩa maumĩrĩra ma kamĩtĩ iria ikoretwo igĩikara thĩ. Mĩhang'o ya gũthũrima arirũkia a bendera a kĩama gĩkĩ no ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ingĩ, kamĩtĩ ya ithurano ya kĩama ĩkĩenda kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ĩno mbere ya ihinda rĩrĩa mahetwo nĩ IEBC. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nake muhuri wa biacara na muteti Thuma Thenge amurite mwarimu wa University ya Karatina Dr. Esther Maina ta munini wake kihitahitano-ini kia uteti gia kuhuranira giturwa kia ugavana wa kaunti ya Nyeri. Mathenge arahuranira giturwa giki kaunti ya Nyeri na tigiti wa kiama kia New Democrats. Ere aya maugite ni marire mitaratara ya uria makurutithania wira niguo gwithemana na ndugamano na thogothogo iria ikoretwo ikiumira gatagati ka magavana na anini ao. We love God. Dr. Wanjiru ni mundu muthomu, ni professor, ni lecturer, na ari muthomu uguo ri, ni ngwenda nie ndamuhe giti kia governor, deputy governor, njoke twaingira ndimuhe ministry igiri arugamirire nigetha agakoragwo ari bo gu perform, no ti atuikage flower girl thiini wa giti kia deputy governor. Ni undu wa gukorwo ndi murero wa guku, ni undu wa gukorwo ngũrĩire oro gũkũ, ndĩna gĩthomo thomete, ndĩna experience cia maũndũ maingĩ, nĩ hotaga kũingĩrana na mwananchi wa kawaida, nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe tũrabatara moimanaga na gũkũ thĩ. Koguo anini a gavana aingĩ ao mathuragwo kuma na igũrũ, na kuma na igũrũ no makorwo matarĩ na taci ya gũkũ ground, na koguo nĩkĩo haro cionekaga, nĩ tondũ inyuothe mũtirĩ na experience ĩhanaine. Nake gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria augite kiama kiria atongoragia kia usawa kwa wote gĩtikũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya ũteti, akĩongerera atĩ we ndaragũagũa kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwethana na ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩka kambĩini ciake cia ũteti, athiĩte na mbere na kuga atĩ we nĩegũthiĩ na mbere na gũteng'erania gĩturwa gĩkĩ, akĩũria mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũkamũthura tondũ nowe tu ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hĩndĩ Kambĩini ciake mũingĩ nĩ ũhetwo mbegũ cia mbembe cia kũhanda rĩrĩa mbura ĩrathiĩ na mbere na kura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Wakati hata wanasema yakwa gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, acio ũkokaga ngamatara ũkaruta wĩra. Na nikichaguliwa kama rais, kila Mkenya atakuwa anapata mbegu za kupanda bure. Nikichaguliwa kama rais, nipewe pesa hivi hizo, naona wanapewa kila nyumba katika taifa la Kenya itakuwa na ng'ombe ya bure. Hizo pesa ni nyingi bwana. Kama hii kidogo nawezalisha kila familia. Ukinipatia bajeti ya taifa, na Kenya Seed ni shirika ya serikali na wawezi kuitumia kutumikia mkulima wa kawaida. Wakulima wanaenda njaa. Wao ni bottoms up, yangu ni uchumi wa kijamii, kwa sababu inaweza kuwa ni bottom ambayo inajaa, si ndio? Wakisema watapeana 6,000 kwa kila mtu, tunataka serikali ipee kila mtu ng'ombe akamue maziwa aunde 10,000 na zaidi kila mwezi. Wakisema wanapeana 6,000, mimi napeana mahindi, mtu anatoa gunia 15. Gunia 15 si 6,000, na ni kwa wachache. Uthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa 3 tũkwamba kũhũmũka o hanini, ndũgathiĩ kũraya, tũracokereria. Tũgĩcokereria niĩ ndonaga ta ndĩ kĩroto-inĩ, ndiambaga gwĩtĩkia nĩma nĩma ici nĩ ng'ombe citũ, no rĩrĩa ciakinyire gũkũ ngĩona nĩ ciaingĩra kiugũ rĩ, hau nĩho ndetĩkirie nĩ citũ mabiũ. Anyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ngathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte. Bamĩrĩ ĩmwe ya Gakoe Gatundu ya rũgongo gũcokeria President ngatho nĩ kĩheo kĩa ng'ombe. Asubuhi ndio naingia. Wherever you're going this Easter, take Viusasa with you. Ujinice na mamix kalikali, suitable for the whole family. Tuesday, but I'm on a Friday vibe. Ooh, ah, cheza chini chini. Ooh, ah, cheza chini chini. Wednesday, but I'm on. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. Juu with new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Ariel Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Ekelea game za leo na so moja on shabiki.com and stand a chance to win a smartphone. Tunapeana simu mbili kila siku. The more bets you place of 100 shillings each, the more entries you get. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Happy Easter. Kuwa Shabiki. Shabiki.com. Ngoma gani? Hii ni Gloria. Alafu kuna hii. Alafu hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo leo. Alafu unajua wanasema nini? Ati duru za kuaminika siku hizi haziaminiki kabisa. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipendagi baridi, lazima usinunulie duvet. Nyosha shilingi na Safaricom, pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you.